githie guteithia andu gututu ukuhiga ndohi ni mukiu ngimenya atiriri andu aya mendagia rucio no macoke manjurie no urakwirite uki ndiga turanyita no ngimenya handu haria itangiurio no gukwirite uki ni kambuni-ini iria ni saidite contract nayo tawira ndu maranyonire kuria kwa Good Vibes. Am I a woman? No, you didn't get wira. Ndaruka mrige kambuni cigana ithatu kambuni icio ira ni una mundu atuganga ndirari kwa tumia na ndeka ki ni no hindira huraga ni kumenya nginya kambuni ni kumenya mukurino ni aguthiite kwa ki watumia na kitu gukiriho ciana cikukwenda kumuno ndumwe tufite uria ureka undu ucio ni urakurehera ciringi no gagwikirira ciringi muhuko waku. Stay focused. Undu wake onakorwo ni muhoro urenda wenda o handu hamwe ungiambaga kuroka na kambuni gakuhe wira ona ko mwithanirie maita matatu muongerere ringi rimwe one kio giaku ataki muria muna ka fitaki kode muke gidi supermarket ingeka kana ifu otuku gioria ndukabagara nikago na ciringi ngi. Now, am I making sense? Yes. Ati kubaraga giuga ukai quick math kapagara nikago na ciringi cigana. I'm very wise. Tungindira menya ona no ko ende kapagara metoro. Bati atikaga mundu kamera kana ko waina na tuirire mutu quick math ne mugo. He customer maradi mara ekatia para ko pete tume. Kali kumie. Hapo hizo. Odonyo ne constant mweka. Onire tikwa kwa kiuga andu aria makoyaga wira nipo mapostaga gukira mutumia waku ndimwire ana mutumia wako tu online mundu uria batie ku post piu tarabu muthike posti damari nyandike ni mwageithio ni dama o dama mobile spares ugitie kuria dama mobile spares akikorwo ukorete thimu yaku guo wona ekuge cicio ni umenyaga mundu uyu ri tibica dama gutwekanira akwendaga kumenye thimu yaku ni ekuge cicio rucio ugaroka kwao wadama atiriri mundu ucio no gikunyongerera mucara andu aitu kuku ni Nairobi hari mundu turaga stage haria timu agatagiriria kabisa guthie cia 20k aturaga hau ukamuria ni mekujika kagoso akwiraga na ndaramenya kana ni uriigwo kana ndugweka atia ndugwigwo tondu ndathia no tondu wira wake ni uyu no wakugathiriria uikire uthie no agatige kwa kugathiriria we wahe wira ni kambuni ruta na ngoro yaku yothe muthenya ugugetwo ni kambuni nene ikurihe mbeca nginya andu marigagwo urarutire mbeca mecire kine kinya muigite rungu ruri wele gutire kindu wikite atia uigite ipo ndo kumwira akoro ko ndiri tukara ko no ritume ugie na uko ndiri kurihaga wele hudiri ule ugweka atia ukwenda no mutikahene kaida ndururagio ira mundu handaga no kukarahuka kangi oka gukuhuga oka nani ka oka naga kuhure makiria moria wekaga atia atuhuraga mufene oka urai mufero birwega nisigaga kwa kwa mufene nisigaga mufene na badio numana ke hadu na nieka gane guka nenda tukaijio ni Patson kwa di shugo igire lekeki gai akija TV Ikara ni mai. Yes, thank you. Ora anyu. Madani ya gosho. Amen. Yuko hapo. Thank you. Come on. Kenya benjuge kana mucokerie ngatho. Yuko mwekinyete muthenya wa mothe. Na tuge ndi mukenu.
na mwira mucokerie ngatho nyambe njuge ndari gathabari kanini gakwa nie nditapatwo ndambere na kindu gitagwo mithako ya ngerekano na ndiri guthaka mithako ya ngerekano ndarĩkia form 4 ngĩambia gũthaka na thukuru ina metagwo United Jumbos kũrĩa mwena wa Thika mwena my sister Damaris Nyambura ngĩcoka ningĩ ngĩambĩrĩria gũthaka set books Yuma set books ngĩgeria ningĩ ngĩambĩrĩria kũgiaga wangĩcoka rĩngĩ mũgĩkua haha ũguo akĩnjĩra akĩanjia wakwa no wandarire baita no wanyendie gacĩra tondũ ndĩmwĩraga nĩ ndenda heo wĩra gwa kameme no gũmĩgua ngĩmemerekia nĩ ndendete ũrĩa wangĩcoka ambĩrĩrie kũmenyerera tabarĩra aretagwo Rĩkĩratha na ndambĩrĩirie na Rĩkĩratha niĩ rũciinĩ ndokĩra na ndaũra thimũ baithe wĩ ambĩrĩrie ndamenya njiguaga rũciinĩ ngĩhũra thimũ gwa kameme nĩ ũndũ wa kwenda kĩndũ gĩtagwo kũmemerekia na wangĩcoka rĩngĩ atũmire njĩte nginya kũmemerekia na gũkoragwo nginya social mũno na andũ ũguo no njuge nginya hau nginyĩte no kũng'ang'ana no kũgeria tondũ ndiũĩ no ngatuĩka mũmemerekia ta tũranjĩra kaingĩ ndĩrenda gũtuĩka mũmemerekia ndĩrenda gũtuĩka kwandĩkwo TV-inĩ nene mũno na nĩ nyonaga nginya andũ makĩkomenti kũu nenda-inĩ nginya thaa ici mokaga atĩ Patson tũrakũhoya no twende kuona Noro no twende kuona Citizen no twende kuona kũrĩa kũngĩ no rĩu mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hoyaga Ngai TV yakwa nene nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ mũrona haha tũkĩrũnji ĩtuĩke nginya kwandĩka andũ ĩtuĩke nene nginya gũkĩra icio mũrona na nĩ ndĩramenya tũgũthiĩ kũnene mũno na rĩu mũthomithia nĩ akumĩraga atĩ hĩndĩ twabangĩte gũthiĩ nginya thabarĩ ya gũthiĩ Uganda gwetha kaũndũ getagwo tengetenge wendaga gũthiĩ gwĩka kaũndũ kau interview na nĩtwĩthiĩ Jumamoto nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia maithe na reke njuge niĩ ti atĩ kũmemerekia ti atĩ nĩ mbeca citũmaga atĩ ng'ang'ane ũguo wothe nĩ ũndũ wĩ ngoro-inĩ na kuma tene ndendete ũmemerekia baithe ndendete gũthaka mĩthako ya ngerekano ũndũ wothe makoragwo ngoro-inĩ yakwa koguo no njuge hau tũkinyĩte ndacokeria Ngai ngatho tondũ niĩ nginya tarĩu thaa ici ũguo kwĩ andũ manjĩra Patson ingĩhingũra YouTube atĩa Patson ingĩambia gũkũma atĩa online reke ngwĩre na nginya me haha ũguo mena kamera no makwĩre atĩ ũngĩũka gũkũ nenda-inĩ wakuuge atĩ ũrenda kwambĩrĩria kũhingũra YouTube nĩguo thũkũmage ũgũkua ngoro tondũ niĩ ona niĩ YouTube ingĩambia kũndĩha ndiamenya atĩ nĩ kwambia kũndĩha ndambĩ no kũng'ang'ana na ũrĩa ndona nĩ taranda ndĩnayo ngĩambia gwĩkĩra gũgĩkinyange handũ nginya kĩambia kũndĩha na niĩ andũ aingĩ nĩ moĩ atĩ niĩ na nĩ ndũranjuga nginya gũkũ mĩendia-inĩ kana gũkũ nenda-inĩ niĩ ndokire Nairobi nĩ tondũ ndaheana sim card cia Airtel free of charge andũ aingĩ nĩ manjũĩ baitha andũ aingĩ mananyona ngĩheana sim card na kwenda nyonaga nginya my comment Patson nĩ waheire Airtel ndokire Nairobi through kũheana sim card cia Airtel no thaa ici rĩu atĩ ndĩrutaga wĩra wa kũmemerekia gũkũ nenda-inĩ koguo nĩ ndacokeria Ngai ngatho wa mbere gũcokeria ngatho nĩ Ngai nĩ ũndũ wa hau akinyĩtie na nĩ ũndũ wa kũnyonia njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩgerera na ndikamĩrũmĩrĩra na no tha cia Ngai na favor andũ angĩ makoretwo makĩnyitĩra mũno ngĩcokeria ngatho nĩ andũ a bamĩrĩ nĩ makoretwo nginya manencourage makĩndeithĩrĩria koguo Ngai wa mũrathime na ngĩona nginya mũthenya wa mũthĩ me haha ũguo na gwatuka marĩ o haha matirĩ marũma haha Ngai wa mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na marĩtio kũraihu na mamwe na hau God bless you andũ angĩ ngĩcokeria ngatho nĩ content creator me haha ũguo by the way God bless you kuma rĩrĩa twambanĩrĩirie na inyuĩ by the way kwĩ andũ ndakorire gũkũ bado makĩnyonia gacĩra ta Castro Media niĩ ndamenyete gũthiaga TikTok live gũtũmagĩrwo gift no rĩu Castro mokire makĩnjĩra we Patson tiga wanda we ambagia gwĩkĩra video icio wĩkĩrage gũkũ YouTube no rĩu niĩ ndamaiguagĩra tha tondũ no njuge ndamaiguagĩra tha tondũ onaga atĩrĩrĩ matinde magĩka andũ interview gwĩkĩra atĩ YouTube na niĩ ndĩrathiĩ harĩa TikTok ngĩakĩrwo gift rĩu ngamona atĩrĩ andũ aya matinda makĩrekondi kĩndũ gũtirĩ kĩndũ marathũkũma koguo nao manjiguagĩra tha atĩ tondũ nĩndĩra video cia TikTok koguo kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa ndambia kũrĩhwo nĩ ndonire baithe gacĩra kau maranjĩra nĩ kega na nginya ngĩambia tarĩu na nĩtia TikTok ũguo mũndũ arendwo nginya TikTok na Facebook ingĩthiĩ Facebook live ũguo gũthiĩ handũ hena kaũndũ ũguo nĩguo direct andũ YouTube tondũ na kwa YouTube ndekĩra kĩndũ ndĩramenya nĩ kuona kanyamũ at the end of the month na kũu guothe muonaga ngĩthiĩ mũkaigua ngaya mana ndĩ guothe he mũndũ ũnjoragia Patson ndakuona gĩtengero kĩnendetia mohoro atĩ maandamano ningĩ wĩ gĩtũra-inĩ ningĩ wĩ rũirũ kũu guothe nĩkĩ nĩ gwĩtũma tondũ YouTube reke ndĩmwĩre YouTube nĩguo ĩkorwo ĩgĩkũhe kĩndũ no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa gwĩtũma no nginya ũkorwo nĩ ũrang'ang'ana yenda mũndũ ũrekĩra content ũrekĩra content nĩguo nao makahota kũ-advertise biacara ciao tondũ ũngĩthiĩ kwĩrorera video hau YouTube nĩ wonaga kwĩna tũwandĩ tũkoragwo tũkĩrania hau tuge etagĩrĩrwo skip tũu nĩtuo tũtũrĩhaga koguo na hĩndĩ ĩyo ũreterwo ũgagaskipagĩrĩa kuma ũmũthĩ ũgaga kũhona othe nĩguo nani ngakĩona kĩndũ ithĩ tiguo koguo content creators nĩ ndĩramũcokeria ngatho tondũ twĩna mũndũ wĩtagwo Castro Media twĩna mũndũ wĩtagwo
muhia wa maige twina Kururia TV twina mundu etagwo Nelis Digital twina Chuma Moto Media twina Kikuyu Star twina DJ Soniemu na kenge twina nginya Kuhunyuka TV Musenene kwe guku Mombis TV Nyarari ya Murang'a Gikeno TV Gaiwa Mamra Gikana na Wabui ikialika no kwenda ngamya ndio hora bara na twina rendi ya mwanya muno ni maikaro nchini na omuthenya wa Sunday na no ndimacokerie katho metagwo Mawiko FM nihe ndiramemerekagia Mawiko by ndakunathia ku tutiaria gwakiru musio wawe haetagwo Muceke ndaturiaga ndi no njokagia ngatho ni tondu ni anyoni gigacira nginya kumemerekira ni anyoni gigacira ga nagi tumanyete taru ndugia akorwo turi mundu wa gutuma ndugia ndire kuruta wira redio no ni ndio wa gutuma na kwenda kumemerekira ndathia kama ithikiti tondu kumeithiki no ndathia akira sim card cia ya tena ndakuga rosini gaba kan kumemerekia kasoka ngoma redio ni akadi kuhena sim card ni kwa sababu ya ndofara afani fara kamera ni mamemerekia rosini ni ngideko ndiko sim card ko kaiwa mwe akurathi mundu ekeneta Muceke andu angi gucokeria ngatho ni kambuni ciothe cirugamite nani rekerite mwiri agikorwo he kindu au ni kinyete tha ici agikorwo he matunda nete megana ndirarira ma social media ni gukorwo ringi ngi advertise na kambuni taru ona ite gutegemera YouTube ndirategemera YouTube kwina andu angi bado kwina kambuni ici cio kacikarugama nani go makae kawira ugo taru kwina andu oikeneta United Paint aya mwana hao ni mokana ni manza kwa muthenya wa muthiko rĩu ngĩruta wĩra nao na Ngai wa mũrathime no angĩigua rũciũ manjĩra ndoke itakuja hapo kwa wĩra cio nĩ kwa and moigene ta Milestone Institute of Professional Studies kudu monete gia advertise nĩ ndutete wĩra nao Ngai wa mũrathime and moigene ta just electronics and home appliances kara kwa mraya no njogore taruti na kanya mũndĩraruga na ndĩratahia maĩ na kĩrĩa na remote ndĩ nyũmba ũguo ngĩkĩra gĩkombe-inĩ and moigene ta just electronics and home appliances Ngai wa mũrathime nĩ tondũ nginya thaa ici no ndĩraruta wĩra kuo kambuni ciothe cirugamite naniĩ andu moigene ta Links Furniture inyuothe inarithana mũgũnda wa Modern Furniture ingĩenda kũriganĩrwo nĩwe Ngai wa mũrathime na andu moigene ta Banzetech inyuothe God bless you nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Paxson TV mũirane gĩthikara kwa mũraya ĩkĩnjokeria na andũ nĩ mendete kũthũmũra wĩra matĩgũte gũtũmũra kũigua atĩ mũtumia ene yajokeria ndo online ngatho Ngai wa mũrathime kwĩna andũ manyitĩrĩire mũno by the way God bless you wendo ũcio wanyu tarĩu nona tukara wego ndũndũ mire cingĩngirigana no ũguo tu kuma USA Ngai mũrathime kumwathire kũruta wĩra God bless you mũgĩcoka gũkũ Ngai mũrathime na nĩ ũndũ mũgĩcoka gũkũ yani mũtikanacoke moko mathari na mũcoke na irathimo nĩ tondũ mũtũnyitagĩrĩra mũno hĩndĩ tũrathiĩ gũteithia andũ karangwa mũraya hatunda kanini tuchagie tondũ nĩguo ndĩrahoya ndĩmacokerie ngatho tondũ niĩ thaa ici ũngĩrora andũ aingĩ ndĩraroriria comment maugaga atĩ Paxson nĩũrutaga wĩra mwega andũ aingĩ marariga atĩ Paxson nĩũrutagĩra wĩra mwega ku niĩ rĩrĩa ndathi ndekĩra rĩngĩ mũthurano tũthiaga tũkoya namba yake tũgekĩra hau ũguo mũthenya ũyũ ũngĩ rĩngĩ mũndũ akorwo nĩ ndĩrekĩria namba yake hau ahũragĩra thimũ akanjĩra Paxson niĩ ndĩrabatara kĩĩ na rĩu thaa ici nĩ supportetwo nĩ andũ Ngai wa mũrathime mũndũ ũngĩ ũtũmaga ciringi yake ndathi ndeka rũgano we ũkahutio tuga support mũndũ ũcio Ngai wa mũrathime niĩ no njage gũka rĩngĩ gwaku mũciĩ wĩna thĩna ngũhe ciringi njage gũkũhe ciringi no andũ aya marerorera haha ũguo nĩ masapotaga mũno Ngai wa mũrathime na mũtikanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ andũ arĩa othe me ngatho ndiũĩ kũmwĩra atĩ inyuothe kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera God bless you ndikwenda kwaria mũno mũndũ ũngĩ ngĩcokeria ngatho nĩ Karangwa Matarũ igongona rĩrĩ mũtarigwo atĩrĩrĩ Paxson cege wa nginya mũndũ wa mathari mũndũ warĩgagia thukuru hauka abagĩte igongona inene ũũ akahota nginya kũrĩha mũndũ ũĩkaine ta MC Karangwa ngĩkwĩra ndatindaga ngĩmwĩra Karangwa ndĩrakũrĩha mbeca cigana nona gwĩka igongona rĩrĩ no Karangwa atirakĩnjĩra we ndũkamake igongona rĩa kuhĩrĩria anjĩrie Paxson niĩ ona ngoka nginya ndĩta mũgeni na nĩgũkũnyitĩrĩra na nginya thaa ici ũguo tũraria ũguo ndũgamĩte harĩa njikĩirie kĩndũ koguo wĩra wa mũrathime kana ndĩhĩtie ibendine ona turu na mũndũ ũĩkaine ta DJ Soniemu andũ moigaga atĩ nĩtũndĩtaga na DJ Soniemu tũtindĩtaga na DJ Soniemu nĩ wĩra tũkoragwo tũkĩrutithania na nginya agĩũka igongona-inĩ rĩrĩ nĩ anyitĩrĩire mũno God bless you na nĩtũramenya nĩtũrathiĩ kũraihu inyuothe nginya ndarigwo gĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka na nĩ ũndũ wa gũikia kĩndũ wĩ kũrĩa guothe tondũ kwĩna andũ mambiri gũikia mbeca kuma last week Ngai wa mũrathime inyuothe mwona wĩra ũrĩa ndutaga God bless you ndiĩ na ũndũ ũngĩ ingĩongerera no mũcokerie inyuothe ngatho na kanitha wa na mũndũ ũngĩ ingĩcokeria ngatho nĩ Charity Wangũ nĩ ũkwenda mĩarekea
ikofi no kanyo ikofi ndawo kenya gatho niguo nyitirira kanitha wa Judah Out of Victory and moikaine ta apostle kanitha wothe na apostle John Paul. God bless you na mundu wothe woka muthenya wa umuthi ni mwagegia thigũcira no yuri oro by the way ndirekaraga makaga na andu ni marona wao mugaje kumaka ni toroka tunakuja. Asanteni. God bless you. DJ Sonia, God bless you. Thank you for the person. And even if you did, you are both adults. Yes. Isn't it? Yes. We think we're not here to go to Canada. Person kwenda gukura kiko kimwe ni wega riu thaici tukainia na kuhe meri aka ya kuhe meri na wewe yethere meri kana ituku na step ya mbere ya kwethera 50 plus no akwire no wega ni riu tukaigwe wero atendura date story ukarakara adosho monga go kunega da kumonyo ra date you. That's good. They are caring friends. They can write good. Caring friends, what we have today. Nico, not dating, and you get an eye over it. Got it, you got it here. Don't put it in the way that I look at home. No. Then woke up by the window. I'm very like to get that at the movie. Movies on a movies, they are not getting a radio. So they go to the number level of good and they are waiting for. Ile mtu mwendete mundu wa Ngai mwega na tunakorwo guku tutikikira hana tukikira guku blue mweri 29 wa kenda mweri 29 wa kenda tuko guku kwina miaka 10 ya mufia Paul ya wini wa ala kainde mwezi nungo kanyitirira mundu wa Ngai kana itugo ukatugo support 50 plus ndia gutikira mugeni Reverend Maina wa OTC na mugeni Kyokoyo wa Mwea na mugeni shake uko na thank you so much. Na umuthi na kenya tuhe 2000 utikiugia kenya murari oh na murata wakwa wetagwo Reverend Victor Kanyana ya 310 no bana omudu mudali kiria oikaine na kile taru Reverend Maina wa OTC oikaine na ndomereri ono ngiuga ndomereri ono tutinde tukiuga no ni towe no Reverend Maina wa OTC riu na Reverend Victor Kanyana na ndona ria rerorera online ona kenya tuma shilingi ngiri eginegi okera dirite pastor Reverend nigeta shuke 10,310 muti muhurero wega na kana ibira uga kanitha ini gwa ku kanitha da kena darara kana imu hono kana imu hono ku e uthio uri patani uthie ki kanitha kana itiguo na no tukwenda kumwira ona nyumuri online we akondo ina kanitha na wihari ajiro kanitha wake wihari ariri tukekete mutariki to ndiro lero lero ngaka kanitha wake wihari ajiro sirota wali garuri kanitha munene we mwendo we hatu akora kirori kinene kiandikitwo kanitha ucio kitwa kanitha ucio salvation ndugu kwa chuma moto ni mushirika leo oka chuma moto ame ale kwa hiyo ndio ndio haya sana asante sana pasta tunakupenda tuitire kanitha wanyu kanitha witũ wa Kanyari wĩtagwo Salvation Healing Ministry. Ũngĩkinya kũu thaa ĩmwe
Tukoko. Weekdays kuna Huduma ziko throughout. No, aigire atũrire Sunday rĩu thikũ ici ndekaga atĩ. Na Bishop Kanyari, Reverend Kanyari. Ugoka igongona rĩa Musa Paul tũmũnyitĩrĩre onake. Na to nginya ũhothe kanitha wa ũcio wa Kanyari thikũ ici. Tene nĩguo hotaga thaa ici rĩu nĩ ciaiganire. Thank you so much, Reverend Victor Kanyari. Thank you. Niko kuna nini kule kitu madaka? Buka. 2015 September. Mbona kuna mwega tarehe huyo? Ni moyo kana wale DJ. Eti kweli. Na nowe soka kumura bisha kama muno. Ile tuli magongona hii. Na mmoja ongera araugire igongona o guku. Athie akarika akaratuo indo ciake ciothe cia ku DJ ciraiyo. Riu tondu guku kuri IC na bururi no twikaranagia nao no twitindane no horo cio kuno. The best we can do nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twamũnyitĩrĩra nĩgetha acokie macini kana itikuo. Tarĩu mũthĩ DJ Stony wona akĩrutĩra gũkũ kwa Parkson na kauga ndekũrĩhia tondũ macini ti gũkombora komborire nĩ ciake kana itikuo. Koguo mweri 15 September tugakorwo gũkũ Blue Springs isn't it? Ohoro ĩno tũkĩnyitĩrĩra DJ Ashley nĩgetha at least acokie tũmacini twake twa DJ no tũgũcoka wĩra igũrũ rĩkĩmwathanĩra nĩ ikorwo sawa. Okay. Aya nao ndio makoragwo marĩ security